Thank you so much, Kamau Karongo. Atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai wakwa ũmenyage niĩ nĩ ngwendete mũno tondũ nĩ ũnjĩkĩte wega, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhete muoyo, ũkahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkahe nguo cia kwĩhumba, ũkahe gwa kũroka na ti na ti kwagĩrĩra, no nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. A very good morning, good morning. WCW to all the ladies out there. No mbere ya maũndũ mothe, ona itarĩirie mũndũ ati before you speak to any man, you must speak to the king. We want to speak to the king right now, nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho we mũtũmbi, nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo. Nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete gũkũ gwa Kameme tũkaragĩrĩria mũno, ti maũndũ maitũ, ti mwĩcuco witũ, tũkaragĩrĩria gĩtonga gĩkĩ gitũ. Ningĩ ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũgũtũhe thayũ. We ũtarĩ na thayũ, wĩna thayũ. We ũtaraigua wega, wĩ mũhonu. We ũtarĩ gwa kũroka, nĩ ũkuona gwa kũroka. We ũtarĩ gĩa kũrĩa, nĩ ũkũhũna. We ũtarĩ na mwana, Ngai nĩ egũkũhe. WCW, we wagĩa na miscarriage, we tiga kũmaka, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ rũhiana nyũngũ ya mwana yetereire kũhandwo mbegũ. Ithuĩ twahoya, twahanda mbegũ ya gũtonga, ithuĩ twahanda mbegũ ya gũtherema, ithuĩ twahanda mbegũ ya muoyo, ithuĩ twahanda mbegũ ya ũhotani. Tũtingĩeterera nyũngũ ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yũke ĩhandwo ria nĩ mũcukani, ĩhandwo gĩkuũ, kũnyararwo, kũnyũrũrio, kũnyamario. Ithuĩ nĩ twehandĩra maũndũ marĩa mega nyũngũ ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. This beautiful morning, the 28th of January, we can only speak the best in our lives, na makĩria kũrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme, makĩria makĩria ũyũ tũracanjamũka nake gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Ndaria ũhotani, ndaria gũtherema, ndaria kũhona, ndamwarĩrĩria thayũ. Nĩ thengio Ngai. Karibu sana, silent listeners. How are you, diaspora? A very good morning. Ũmũthĩ nĩ tuone kana tuone gũtirĩ mũndũ kana thũ tũngĩtĩkĩra yũke tũhandĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Amen and amen and amen. Macio na mangĩ maingĩ nĩ twagũthaitha tũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Ithaa rĩa mbere nĩ tũkũnyua cai. Ithaa rĩa kerĩ twĩna ndagĩtarĩ, the reflexologist, Dr Eunice, agũkorwo e gũkũ. Ithaa rĩa kũhinga nĩ tũgũkorwo na nyamũ ĩho ĩrehagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, na kumania hau nĩ tũkũrĩa irio cia kĩroho. Reverend Beth Chege wa kũrĩa Shiloh Mountain of Prayers nĩ agũka nake atũhe irio cia kĩroho, na wĩtĩkie nĩ ũkuona kana wone. Karibu sana, dereva number 001, Kadere mwenyewe, Baby T, na kama CT ni TTT, top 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 top. Karibu sana. Very good morning. Good morning, Donda kwa mlango, beba wewe. Ah, Tea master. good morning. Good morning, good to see you. Good morning and good to see you too. Glory to God all the time that you are back. Oh yes. We thank the Lord. Always. Karibu sana. Na Ngai akĩrĩ we mwega mũno makĩria. Ndiakwĩra atĩ before you speak to this woman, you must speak to the king of kings. The king and the king of kings. He is the king of kings. Na nĩ twarathĩra maũndũ mega, twarathĩra moko maya maitũ, twarathĩra hakiri ici citũ, tũnua tũtũ twitũ, magũrũ maya maitũ, ciana citũ, ciothe nĩ tũcitharĩire. Mũcere nĩ ũgũcura we. Nĩ wanjigua na thimũ. Mũcere nĩ ũgũcura we, teng'ũra. Rĩrĩa twĩrĩga kũu na Stacy rĩ, Kigali. Nĩ twathire Mount Kigali University. Haya, andũ nĩ mandĩkire mũno tondũ nĩ twathire live. Amwe inbox, amwe magakora Roger, amwe inbox cia Facebook, cia IG, IG. Instagram. CV. Rĩu tũrakorwo na ũhoro wa kũ recruit na gwĩka due diligence, gũkĩrora ciana itagũgĩtwarwo kũrĩa ningĩ itũcambithie, tũigue nĩ ciborire kũu, nĩ ciugire nĩ igucirie bangi, anga nĩ ciĩkire atĩa. Tũragĩa na ciana na ngĩmahoya ndĩnyihĩtie mũno, ngĩmahoya, ngĩmera njoerai ciana, na maranjoera ciana. Cigana? Rĩu Friday, ũkarĩ mũhithe, nĩ mwega, nĩguo guka atwĩrire, tigana na cigana, ciana nyingĩ ngacitwara Friday, nĩ ni mũciari. Na ti kamwe na ti atano. Twauma Petans Ruiru, ũrathiĩ Kigali. Rwanda. Rĩngĩ ndĩna kĩbandĩ. Tware ciana ithomere Mount Kigali University. Wow. Yes. We nĩ ũgatwara ciana? Atä atä? Mwana othe etwo ngateng'era. Where is your guardian? Tũgacokeria Baby Ngai T, ngatho. Koguo thank you Gladys. so much, Mount Kigali University. Arĩa othe ndĩramuramurire mbia cia shopping, cia ndege, na thengio mũno Rwanda ya nĩ gũtũhe discounts. Odibet, Dama, Ken, wa Ken Java Kabagara, nginya Petanzaya na mena college gũkũ, arĩa othe nginya bengi nene ĩtagwo NCBA Bank, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mr Mũriũki, CEO wa Cooperative Bank, arĩa othe manyitĩte itemi, thank you and thank you so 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 much. Congratulations. Twenda ya rwagĩ. Mother hen. Na ti ciana citũ, nĩ cia gũcanjamũka, nĩ ici ciakwa. Ici cia gũcanjamũka. Oh yes. Digiri, digiri. Amwe marekanga bachelor of what, anga bachelor of what, bachelor, ona ndĩ no ũmwe wa masters, bachelor of what, bachelor of what, bachelor of what. Rĩu ndũkoria nĩ cigana. Nĩ ndĩronire gĩkũyũ nĩ kĩna kĩũnũhu. Biũ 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 biũ. Ti Biũ. Gĩkũyũ rĩ. Angĩkorwo mũndũ ũretwo Wainaina na Kariũki na mũriũ wa Mũthoni na Njeri nĩ agũingĩra ngari ya o mũgĩkũyũ agathiĩ kũraga ciana, Imagine. na ithuĩ tũrahurutĩra ithome rĩ, ndaririkana ũkarĩ mũhithe. Nĩ mwega. Nĩ mwega. Ona mami nĩ atwĩraga ũkarĩ mũhithe. Ona Roja na guka witũ nĩ atwĩraga, ũkarĩ ũkarĩ mũhithe. Mũhithe wa njiko nĩ mwega. Ũkahithaga ũkarĩ. Ta Waigua? Ahota gũparĩndi ciana ũigue rĩu ningĩ andũ ithitũ Ĩni. na ũrogi na ngai cia njagoni nĩ mahĩtanire na ciana. Koguo tũgacokia ngatho mũno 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 mũno. Nacio ciana icio ciathi kũu itigatũ let down. Aca. Cithiĩ ithome. Ithi ithome. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũgũtwarire kũu. Thoma. Tiga kwenda kũmenya ũrĩa gũikaragwo na ũrĩa gwĩkaga. Aca. Please go read. Kĩrĩa gĩgũtwarire kũu nĩkĩo gĩa bata. Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũraheana sponsorship kana ciĩtagwo scholarship cia university. Nĩ andũ anini mũno. Very very few, by the way. Yes. Ai. Koguo mũkĩhoere ciana icio ithiĩ ithereme. Mũgathiĩ Friday ĩno. Kigali, Rwanda, na ciana iria irathiĩ gũthoma. Njoke njokere hau kĩrĩa Kigali Paramount, ndĩmere mwĩna Valentine, ndĩmũcutĩre, ndĩkũmũcutĩra na mũhe discount, nĩgetha tũikaikara Easter rĩ, nyone kana nĩ makũnjoera andũ a wĩra. Kaĩ nĩ Manjoere ũkũigua. mixologist, makorwo mena accountant, metagwo housekeepers. Housekeepers. Rĩu mũndũ ateithie kũrĩa angĩhota, Biũ. Na Ngai agagĩtigwo e Ngai. Rĩu wauma, twauma Petans wathiĩ Kigali, rĩu ũgacoka rĩu ũke wĩikara ngari nĩgetha rĩu ũthiĩ US. Thiĩ raha rĩu, kũu nĩ raha. Thiĩ UK. Wauma rĩu UK nĩguo ũgacoka ũke ũthiĩ Germany. Njoke thiĩ World Cup. Oh, wacoka ningĩ ũka wĩikara ningĩ ũthiĩ World Cup. No ciana ici ndĩrethera pocket money, hatakĩrĩ kothi ya less than 4 years. Yes. Ĩni. Ũguo Na ũrora. thukuru ũrakwĩra nĩ tũgũthomithĩria nawe mĩikarĩre hostels, na kĩrĩa irĩrĩaga na tissue na padi cia mbera mbera. Kwanza matirĩ na mũnyaka, airĩtu akwa othe marĩ mayaga mbera na Marathimwo mbera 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 o mweri. Thank you for the partners. Thank you, thank you. That's my birthday gift to the young generation. Nikio ndĩraigua ũru mũno rĩrĩa ndĩrona mũndũ no aingĩre ngari eyohe mũcibi athiĩ orage mwana. We ũngĩromerwo nĩ tĩri ũthũrwo biũ. Imagine. Nginya ciana cia single mother ciĩ hau ngari-inĩ igĩthiĩ kũraga andũ thaya, ũhoro ũcio What do you ũkamakia mũno. mean? Yes. That is very uncalled You for. saw the list. Yes, I saw. Ona hu anga wa Muthoni kwanza ũcio ndĩraigua nĩwe warĩ ũmwe watũikĩirie tear gas kũrĩa Galana. Endaga gũtũcina ithuothe tũthire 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 nginya na ciana, no Ngai no. Ngai nĩ wa ciama, aratũgitĩra na aratũhitha. Maũndũ nĩ mothe nĩ ma Ngai. Ĩĩ, ndionire. Thank you MKU, thank you Kigali Paramount. Ĩguo nĩ ngagera kũu ndĩmere nĩ mwena Valentine package mũhoro ndĩmũcutĩre free page-inĩ yakwa. Nĩ ũkaigua mwago mwana wa rũja maĩ. Ndĩ mũciari. Atirĩ tona Kwĩna ndĩkĩrĩ mũciari, ciana. nĩ ndĩronire gĩbandĩ. Thank you. Tarĩa kabagara. Nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria ciana itikore mũgĩkĩra bara. Tũrathiĩ na ndege. Ĩĩ, nĩ njiganagĩra. Rĩrĩa ndaigua. Nĩ thiaga na cia marindi. Reke ogoka rĩrĩa ũrenda gũtwak. Ta kũrĩa Pax Mana. Nĩ ndĩratigire. Rĩu homa ĩno nĩ nume mũno na nĩ wewe wĩ mũhote mũno we. Ichindwe. Don't gasp the parent. Yes. Ah, kaba thiĩ na kĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno. Kĩrĩa mask. Tiga mask. Oxygen. Oxygen. Citingĩaga kũingĩra Monday. Aca tũtingĩtĩkĩra. Oh, ngoma wendo ũyũ ũrandiru nau. Chindwa sana. Woo! Rĩu ũgathiĩ rĩu Friday ũke Monday. Atĩ atĩa? Horera, ndakwĩra ũka rĩmũhithe. Nĩ mwega tiga gũtara nĩ ciana nĩ cigana. Right, rĩu tũgĩthiĩte wega. Iyo. Ciana rĩ, niĩ nĩ ndĩrera thirikari ĩgeragerie ma ũhoro wa ciana gũthoma. Ũngĩrora inbox tondũ Stacy nĩ njũĩ nĩ amĩonete rĩ, ũkĩrĩ na request of 1,000 plus. I know, I know. Ciana Biũ. kũhetũka. Genuine. Si ati mtu ile tunasemanga sijui nini. You know? Yes. So ministry ya gĩthomo iko shida. Ĩrore mwena ũcio. Hey, iko shida, iko shida, iko shida. Na ndĩrakĩonire atumia angĩ a thoko Kisii magĩcangĩra kana gathiĩ cukuru karĩa anga na Maina. Ĩni. Do you see that article? Yes. You saw it? Yes. Atumia a thoko maracanga na igana 50K nginya shopping nginya K. Ngai witũ tũiguĩre tha. Tũririkane. Na nĩ atũririkanĩte. Twĩ ta bũrũri. Twĩ ta bũrũri. Gũtũraga cai. Yes, ui maĩ kuma rĩrĩa wĩrĩga gũthiĩ i. Wĩra ũrĩa ndĩragĩtindĩte ndĩrona homa. Rĩu ona wĩna kũu ũrarĩrĩ maũndũ marĩa marahanĩkire while you are away. Marĩa marahanĩkire nĩ ma ciana ciakwa gũtobora. Kũhetũka recruitment. Mangĩ rĩu marahanĩkire while you are away rĩ. Maũndũ marĩa rĩu matũgegetie na magatũmakia rĩ. Kaĩ ciaku. Kai. Nĩ kĩrĩa, nĩ gatonye. Haiya. Gatonye nĩwe ũrarĩa. Gatonye witũ. Gatonye nĩwe ũra trend. Oh my. Marauga atĩa? Kũratuĩka mũthomere wake wa ngathĩti nĩguo wĩ top. Oh, oh, definitely. Andũ nĩ matigire kũgũra ngathĩti. Oh, definitely. Definitely. Na ndeto iria acokete gũtenderia mũno, iria aragĩthoma ngathĩti-inĩ cia mũnene wa bũrũri. Marauga thikũ ici. Ũmenya nĩ ndĩrakorora. Ambia kwaria. Ambia tu kwaria cia mũnene wa bũrũri. Atĩ andũ marona ahana kamũndũ kairũ biũ. Kena hĩa. Gĩciko. Na mũtong'oe. Oh my. Atĩ ambia gũciaria ũguo. Atĩ marona ahana ũguo. Atĩ mũnene aroneka, nĩũĩ, wambagia kũ-imagine. Tondũ nĩ kwaria araria. Ũkambia kũmũbiga hakiri-inĩ. Marona ena hĩa. Nake mũnene, rĩu rĩu Gatonye nĩwe ũratrend. Rĩu nake mũnene wa bũrũri rĩ, nake nĩ araririe wĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũciĩ. Aiga atĩa? Ndĩna homa ndirarĩ mũrwaru. Bũrũri ũyũ, araugire bũrũri ũyũ, ũrenda dictator. Ngai. Ta Moi. Nĩguo tũcokirie thutha Moi. Ĩguo, no, hĩndĩ yarĩ gũkũ no aririkana ũrĩa kwahanaga. Rĩu mũnene araugire bũrũri ũyũ nĩ gĩthũ ũthiĩ na mbere. Tu nĩ auga mwa akeo mũkamũgia. Auge kĩo mũkauga aca. Auge akeo mũkamũgia. Auga a privatize makambuni gũkũ bũrũri-inĩ, mũkambia kũrũrũngana. Ĩtagwo democracy. Arauga rĩu bũrũri ta ũyũ rĩ, a third world country. Tũtingĩkinya Singapore na democracy. Kĩrĩa kĩngĩtũkinyia Nĩ dictatorship. nĩ dictatorship. Oh, ta ta kĩrĩa, ta kĩrĩa Uganda. Kĩndũ ta kĩu rĩu. Na gwa Suluhu. Oh. Era nĩaraugĩte, araumenya o hau. Na ngwĩciria nĩarathoma rĩu kũu mũno. Araugĩte gwa Suluhu, mena mbia gũtũkĩra. Oh, haiya. Matigĩtũgaĩre. Atĩ maraka makagũra nyũmba haha Upper Hill. Rĩu arauga bũrũri ũyũ, only thing that can work nĩ dictatorship. Koigi ũterwo. Aya, aya, aya. Wona uga tũrathiĩ Singapore, ukikataa viboko na unalalishwa ndani. Mimi naenda Rwanda. Athiĩ Kigali ũmenye kũrĩa ũgacokera. Aya, ehe. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, una ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma auge tũtuĩke dictatorship country rĩ, ta rĩu ũramenya SHA nĩ ĩtete 11 billion. Atĩ nĩ bore. Ĩ. Nĩ njiguire ngathĩti. Ĩ, 11 billion, na arĩa matororetie gũbora mbeca icio nĩ private hospitals. Kai. Nĩcio itororetie. Atĩ rĩu ngathĩti ĩrauga ũũ, mũndũ arathiaga ena kuhũ thibitarĩ, ũgakoma. Wathiĩ wĩna ihũha, ndagĩtarĩ agakũrora ũguo, ũgakoma wiki 2. Wanjikũ nĩ kũrarĩra arararĩra. Ĩĩ. Wow. Acio nĩo maborete SHA biũ. Wow. Ĩĩ. Wathiĩ ũhĩngĩtwo kĩara, ũgakoma wiki 2. Ũkerwo nĩ ũranindi endoscopy. Ĩĩ. Ngai. Na kĩrĩa ciĩtagwo atĩ ici ingĩ mũndũ athimagwo cikagerio kanua ũcio ũgakumĩrĩra na gũkũ nda. Colonoscopy. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kĩara kĩu gĩaku. 11 billion. 11 billion has been lost Wow. in SHA. Wow. Gwĩciria nĩkĩo mũnene arakĩenda tũkĩgere njĩra ĩyo. Ĩyo nĩ njega. Tũkĩgere njĩra ĩyo tuone nĩ atĩa. Ah. Ĩĩ. Aya. Rĩu naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũgĩtũmakĩtie biũ, ĩĩ, ũgatũmakia, nĩ wa mathogothanio. Haya. No amenya ũndũ ũrĩa ũrĩa ũtũgiĩte biũ, he hĩndĩ ararũgamaga mũno na wa mũnyoro. Ĩĩ. Bumper to bumper. Rĩu ndagĩtĩtwo mũcemanio kũrĩa marekĩrĩte yerũ. Ĩĩ. Haya, arĩ kuo? Ĩĩ, arĩ kuo. Oh, haya. Ĩĩ, ona aradansa mũno thutha wa kwarĩrio. Mwathani. Ĩĩ, na arauga we ndangĩthiĩ mwena ũrĩa gũtarĩ gĩtoero. Ĩĩ. Egũikara mwena ũrĩa kwĩna gĩtoero. Nĩ wa Karurĩ. Ĩĩ, nĩgetha bara ciakwo. Rĩu ũmenye tũramwĩtaga hĩndĩ ĩyo rĩ, na nĩ twamũhostaga rĩ, twamwĩtaga the Iron Lady. Ĩĩ, rĩu aretwo Nylon Lady. The Nylon. Ĩĩ. Nĩ wa Karurĩ. Ĩĩ. Nĩ wa Karurĩ nĩ karĩkũ? Ĩĩ. Gathuragia itũra rĩothe rĩkanunga. Ngui ĩcokaga na thutha ĩgũgateng'eretie. Ngui karingĩ. Ũiguaga ngui yagamba. Phew! Wa Karurĩ. Karurĩ. Ti ũndũ. Aya. Ĩĩ, we. Ĩĩ, maramwĩta rĩu rĩ. The the nylon, the nylon lady. Ndarĩ na mũcamo. Nĩ cai watonyua wa nylon? Nylon. Ĩĩ, Haiya. ndũrĩ na mũcamo. Ya. Ũndũ ũrĩa ũtoreretie ũrĩ o hĩndĩ ũranacaga homa rĩ. No menya maũndũ maya ma gwĩka atĩ mĩtĩ nĩ tũragirĩtio. Ĩĩ, he mũtumia ũragiririe kũhagi mũtĩ na gũkũ kĩrĩa. Ngũ. Na gũkũ kwa ndĩndĩ. Arena message ya ndĩndĩ. Tondũ ũrĩa nĩarekĩrĩte mbica cia ndĩndĩ hau. Arenda kũmwĩra atĩa? Ngwĩciria nĩ mathabu. Arenda kũmenya mathabu. Kana ndĩndĩ oke akithagia ciana ciake homework. Aranyitĩte mũtĩ aracoka akeyoha. Ĩĩ, ũndũ atĩ ona ngarũ yoka kũina ndangĩgwa. Ĩĩ. Unfortunately, ona matinenerera wa Biduru. Cibũ. Cibũ aratũmwo nĩ ngarũia. Ĩĩ, cibũ wa itũra. Cibũ nĩwe ũroneka rĩu akĩmwĩra tiga wana we. Aratũmwo nĩ wa Karurĩ. Ĩĩ. Na kĩ aroka? Ĩĩ, aramwĩra we tiga wana, ta wĩyohore. Ngai. Ĩĩ, ũrahagi mĩtĩ na mbica cia ndĩndĩ ciake, ndũthi gwake. Ndĩndĩ karĩ ithe. O nĩguo cibũ aramũragia. Nĩguo ndĩroria cibũ. Ĩĩ. We cibũ thĩna wa ndĩndĩ nĩkĩ na ndĩndĩ ti ithe? Ũrĩa ndenda cibũ ndenda mĩtĩ ya gwake ĩnyitwo. Nĩ marahetwo watho nĩ thirikari. Mĩtĩ ndĩgambe kũnyitwo for now. Mĩtĩ yambe ĩhorere nĩ mĩnogu. Mĩtĩ nĩ mĩnogu, mĩtĩ ĩrarehe nĩ ĩranegena mũno. Ona mĩtĩ ĩrona mũndũ ũkona mũtĩ wambia gũcoka na thutha ũũ. Oi. Ima mũtikamenyite. Ndakamake. Ii, rĩu arakĩrwo ehere ainũke. Nĩ cibũ. Ĩĩ, tũkĩhoka ndĩndĩ hihi nĩ egũkĩona video ĩyo. Akĩmũthikĩrĩrie. Akĩmũthikĩrĩria ũrĩa Ndĩndĩ arenda. nĩekũmũthikĩrĩria. Ndĩndĩ akĩrĩ mũthuri mwega. Yeah. Ĩĩ. Rĩu tũrĩ o hau ũkĩigua ũkĩnaci homa ũgĩthondekagwo ndwara rĩ. Amba uge ngĩbanga ciana ciakwa ũrĩa ikũmbũka. O ũgĩbanga ciana ũrĩa cigũthiĩ kũrĩa Kigali gathome rĩ. Ĩĩ. Ndeto ireyumĩria. Haya. He mũtungatĩri. Ĩĩ, wĩrĩga kũgia andũ mũno na gũkũ kĩa Ngai. Ngai. Mathiko-inĩ. Nĩkĩ? Ndatarakĩreka andũ mamon. Nĩkĩ? Ĩĩ. Hatarĩ hararũgamire andũ a bengi. Ĩĩ. Maheane tribute tondũ mũndũ nĩ wa? Nĩ wao. Nĩ wao. Ĩĩ. Kũrũgama ũguo rĩ, ararũgama. Mũtumia kana mũndũrũme? Mũtumia aretwo Gakenia. Gakenia? Ĩĩ. Kanitha ũrĩkũ? Wa PCA. Oiga. Ĩĩ. Ararũgama. Arauga aca, abai mũtingĩthoma yuro nje kuma hakiri. Tũgũkũ tũthomaga yuro nje ĩrĩa yandĩkĩtwo karatathi-inĩ. Ndauga mũikare thĩ. O mũkui nĩgetha acanjamũke. Ĩĩ. Mwambe muige thi. Ĩĩ. Haya marakinyiha. Marauga marakiuga maine Oi. rwimbo rumwe. Aba sana aba mutingaina guku. Mwathani. Ĩĩ, mutingaina guku kwana kwanyu gwakuo ni mukaina. Haya. Ĩĩ. Kwao nĩkuo gũgũkuo. Ĩĩ, in the Ndũkanere mũndũ kwao nĩ Ĩĩ. gũgakuo. Ĩĩ, in the meantime Kwanyu nĩkuo gũkuagwo. Haya. Ĩĩ, mũtikoina. Haya. Acha. Gũtirĩ kũina kũrainwo gũkũ. Haya. Mathiĩ kũruta speech, haya arakinya handũ nginya arambia kũmanegenia. Haya. Akĩmeraga niĩ ndirĩ ndakinya bandũ ngaga gũtĩo nĩ andũ gũkũ nĩ gũtĩa mũratĩa mũkaga gũtĩa maguta atĩ niĩ mũkanjugĩrĩria nĩ kwĩra andũ hena mũndũ ngwĩcio ũrakundĩte kanyamũ kanini ũranegenaga na hau thutha araugaga we tũtigithie, reke maine, reke maine. Akauga niĩ ndirĩ ndakinya bandũ niĩ ndĩ ta mũtungatĩri, ndenda kuga niĩ ndĩ ta mũtungari wa kĩangai akĩangai, niĩ ndĩ mũtungatĩri, ndirĩ ndaugĩrĩrio nĩ mũndũ maica-inĩ makwa. Onake nĩ naironi rĩndĩ. Kũu nĩ gũkinyanga mũrakinyanga maguta abai. Onake no naironi rĩndĩ. Naironi rĩndĩ aragiririe andũ mamon in peace. Kamake. Ngwĩciara na ihenya rĩa gũthiĩ handũ. Korwo arathiĩ Airbnb. Tondũ nĩ bata ũrĩkũ ũcio ũngĩgũkũgia ũguo tiga gũthiĩ gwetha mwana. Ona nĩguo andũ maraugaga atĩrĩ ndangĩra kĩambĩte Andũ makoragwo gũthiĩ. mena ihenya rĩa kũ matirenda andũ mamũni. Ĩĩ, nginya merage atĩrĩrĩ mũmenye Ena ndĩti. No nginya Ya tondũ kababa. ameraga atĩrĩrĩ Ya mũmenye Airbnb. mũmenye nĩ favor ndĩramwĩkĩra ĩ. Haya. Ĩĩ, tondũ ona tini njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ baba, nĩ eronda, nĩ eronda wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e baba. Niĩ thiaga mathiko ma kĩrĩa ma Ma thirikari. Ĩĩ, ma dignitaries manene manene.